Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na ene mĩgũnda Naivasha, kaunti ya Nakuru, Karunei augĩte mũbango wa kwehererio marĩhi macio nĩ ũgũteithia aikari kũheo taito na njĩra hũthũ na ĩtarĩ na marĩhi. Target yetu ilikuwa 100,000 titles Nakuru County mzima, Naivasha 30,000. So tukishirikiana, mimi naona hiyo ni mambo inawezekana, na lazima tufanye bidii ili tuweze kutatua haya matatizo mapema, ndio tuwapatie title deeds zenu. Minister ũcio ningĩ nĩanĩrĩire atĩ kuma mweri wa mbere mwaka ũkĩte mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga mũndũ akĩenda kũgũra mũgũnda nĩ ũgwĩkĩrwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo kũhũthia motungata ma ministry ya mĩgũnda kũrĩ mũingĩ. Ilikuwa inachukua siku kama 73, 73 days, working days. Hizo ni kama 3 months kuregister tu shamba moja. Lakini kutokea juzi tarehe 1 sasa inachukua siku 12. Na nia yetu ni kuhakikisha ifikapo mwaka ujao tuweze kushukisha hiyo siku kutoka 12 ifike 5. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũrĩa ũharĩrĩirie gĩikaro kĩu augĩte thĩna mũnene wa mĩgũnda nĩ wabici ya mĩgũnda ya Naivasha ĩrĩa ĩingĩhĩtie ungumania. How on earth do you give title ya mtu kwa mtu mwingine kwa makosa? How can you afford to be that casual? Then what they do, it is they write a letter. Fulani wa fulani box hii. Ile title ulipatiwa ilikuwa makosa, eburudisha. Kama title deed ni fake, ni fake. Hakuna haja ya kuandikia mtu mwizi barua hata arudishe title. Kama wewe ni mwizi, ni mwizi, we title ni uachane nayo. Mwenye title ikijulikana, tunajua kuna sheria. So hiyo ni kitu tunashughulikia mheshimiwa. So in a year or two we should be able to roll out a program which allows us to map all our public assets in the country. Mũbango ũyũ wa gũthomithia andũ ciĩgiĩ thogori ya mĩgũnda ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mweri ũyũ na itanya nĩ kũnina ngahĩha iria ciumanaga na wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Tuweze kusaidika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari. Kama